Muroreri ni gatho muno wa ngeci ni undu wa guthie na mbere na gututereba nginyagia hau tugekinyite thaa ici na twaingira itena ringi thiini wa tabarire no ya Rikiratha riri ni itena ria kurora maundu maria mandikitwo thiini wa ngatheti citu muthenya wa umuthi nie njitagwo Ndungu wa Mburu kuma kuria gicagi gia Karati na gicigo mbunge kia Rari na tunatongoria haha kuma United for Kiambu twanjiriirie na muthuri ogwetwa Ferdinard Waititu ni mbunge wa kuria Kabete ni gatho muno ni undu wa guka guku gwitu na Mr Waititu ni arakirwirira giturwa kia gavana kuria Kiambu no akenyitire tigiti wa Jubilee ni gatho muno ni undu wa guka na mena muru nawe haha Dr James Nyoro no gukorwo ari no akirira ni mate wake magikirurira giturwa giki kia utongoria thiini wa Kiambu county ni gatho muno atongoria ni undu wa nyuguka ngatho na juga gwitu ni Kiambu koguo ciuririe nani ndenda no nyingi haya tonjerie na kurora maundu maria wandikitwo thiini wa ngatheti ici tonjerie na ngatheti na People Daily ngatheti na People Daily nguririkanie oria ngwiraga rucini ni ati ugithie kwi mundu waku wa ngatheti na ukorwo agigwitia marehi koguo thii winyitire ngatheti no nigetha umenye niki kiandikitwo no ukimenye uria bururi urathie na mbere na kwigariura rugano ruria rwekirirwo uritu muno thiini wa ngatheti na People Daily ni uhoro wigie IBC na kandarathi ino ya gucabithia maratathi ma kuikia kura na maratathi macio kandarathi ino ni rehete urugari ni kandarathi ino ni rehete urugari muno ni tondu kurerikana ati kana ngwataniro ya mungethaniro niyo ya NASA yugite ati matikwenda kandarathi ino igikorwo ikiheo kambuni area ya Dubai iretwo Al Ghurair area igituikite ati kwina maundu uria makorirwo makiheo kandarathi iyo ndiari njira ya mutaratara na uria kwagirire kenyanjiririe nawe mweshimiwa Ferdinand atiriri uhoro wigie kiria uhoro wigie ballot ici ri na kambuni iria kuheo ri ni uhoro wigie ne kura uria cikaiwo kana ni uhoro wigie ni andu maragucaniria mbeca wa mbere ungirora tariu ona uria nation yugite ati ukoroku na maheni nicio uhoro uria ukonainie riu na tenda ino riu kuga atiriri haha wa mbere ni kuri na gicindano kia no kuri atenda ni undu wa mbeca iria ironekana hau koguo ri muno riu na thina wa tenda ino ri ti gukorwo kana ni njuru ni ati hari andu mangienda kurira na ni uraiguire ungiroje ngatheti ira ni raugite wega muno atiriri ati Raila na timu yake he kambuni ya South Africa pal marageragia gutindika riu hinde no ingira hotanire ya Dubai ri riu nikio mena bare yo raigwa menayo no ndikonainie na muhuri wa kura tondu muhuri wa kura we ri iratathire ria karehero metha-ini ri ni ria kamake ona korona ria photocopy kana ria ki ona kana ria photocopy kana ria ki ona ndarenda kumenya no wa thondekire iratathi riu na nikio ronete andu a Jubilee maugite atiriri ona koni kamburi ya Raila rathondeka maratathi macio ri ithu andu a Jubilee turethana na uria ukamakira iratathi riu tondu ucio ni na bata no ti horo ari iratathi ria athondekirwo no tondu turamenya muno ati thina wa andu a NASA thaici marenda kuonania ati thirikari ni irenda kuiya githurano nigetha mapulpe andu hakiri atiriri ati mangikahotwo marege ni mahotwo ri moni andu ao kweri ni magirire kuhotana Mr Nyoro we ni ugwitikanira na oguo he marumeri undu wa mbere ya ni uhoro ucio wa no kuria pesha ni tuwe wega ati campaign ina goro na koguo ri onake Raila ngikona athiete South Africa na karira kambuni iyo mbeca cio ni nyingi muno bilioni icio ucio ni undu wa mbere undu wa keri ni riri no urore narrative kana wone maundu maria mothe marehetwo ni NASA kuma riria maikirie nja kamiti ya Isaac Hassan magioka makiuga matikumienda na yari hinya muno tondu ni uria yari commission we yakiri independent no Kenyans magitikira makiuga atiriri angiko githurano ni gako gikiega ri andu ameherete ithikaba makihere na makiriho mbeca nyingi muno tuikarite hanini ri ukaigwa ningi ni moka no ndungi ni marokire no horo wa gutara wathira ri wathi goti-ini gwetereirwo mweri 23 utuo o hindi yo gutathirite ri turoka ningi horo wa ballot paper thiko 52 itigarite ukarora kona atiriri hena kiundu githondeketwo
either gä akå ndirä gä thurano gä tä kanekwo ä tondå thikå 52 rä wa print iratathi rä ona rä tikendagwo rä å me rä å me nä getha rangä ndå gagä thiä orova ongorwo ti å guo rä ongorwo gä thurano no gä gagä kwo rä andå a makorwo makä disturb IEBC right left center to thikå icio rä u ithatå twarä tie å horo wa nyamå ä no rä IEBC nä mangä koretwo makä ruta wä ra rä u matiraruta wä ra marateng'era kå igoti-inä makona presidential candidate ngoiga atä rä rä nä narrative ya gå thiä å guo kuga gä thurano kä u gä tiathondekirwo wega hena thä na rä u rä niä my own feeling nä atä rä rä imeciria makwa angä korwo IEBC nä twamä tuire independent rä ithuä Kenyans rä tå renda gä thurano mweri wenana rä gä kwo rä na wanjikå ena bata na gä thurano nä getha rä rä tå coke twä ke maå ndå marä a twekaga maå ndå ta marå gamä te mamwe twagä rwo kå ria IEBC atä rä rä nä hatå ngä gå teithia nä ho å remereirwo no ti gå thiä tå gä kä raga road blocks o må thenya no tå korirwo twä na bata atä gä thurano gä tikana gä kä ke mwina wä tä kio atä IEBC nä harä irie å rä a kwagä rä ire na atä ina mutaratara uria ina mitaratara ire yagirire kana ni hagikite mitaratara ire yagirire gukorwo gitabania githurano mweri wa kanana abere niguo makoretwo makiuga na tutina gitumi gya gwitikio ndungi tondu ni wira wa uria mararuta na oguo wairwo ni Mr. Nyoro ri andu aria maugaga matiraruta wira wega na kuga mena hena thina ri no andu anasa ithuĩ tukoragwo tuiganĩire tondu acio ma pointirwo na thutha ũyũ arĩa mambĩte kũregwo rĩu ningĩ no maramaruta mahĩtia ithuĩ rĩu tũtingĩrũmagĩrĩra atĩ ona ca yauga haha hena mahĩtia na ithuĩ tũgakinya hau kũrora kana kwanjĩrĩria gũcenjia meciria ithuĩ tũĩ atĩ IEBC nĩ meharĩirie tondũ noguo marakiuga na ũcio nĩ wĩra wao marenda kũruta na nĩ andũ independent na nĩkĩo ithuĩ mwena wa Jubilee gũtirĩ tũra interfere naguo ithuĩ twetereire tu gĩthurano gĩkinye IEBC nĩ referee mauwe biringi marore marũgamĩre gĩthurano wega na tondũ ithuĩ nĩ tũĩ na nĩ tũkahota harĩ andũ a Jubilee ithuĩ twetereire mũthenya ũcio ũkinye no nĩ tũramenya andũ aya a NASA no meke ũrĩa wothe mangĩka nĩgetha matirĩe gĩthurano na ningĩ o ta rĩu nĩ ũmenye thĩinĩ wa meciria mao nĩ makoragwo mategeire kinya ũrĩa kũngĩgĩa na mũkate nusu rĩu koguo rĩ ithuĩ nĩ tũramenya gũtirĩ ũndũ matangĩka mendaga macindwo rĩ hagĩe na recourse ya atĩ no maheo mũkate nusu no rĩu ithuĩ ũrĩa tũgwĩka nĩ rĩrĩ nĩ atĩ ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na agenda itũ agenda rĩ ithuĩ tũrarũmĩrĩra kũhota gĩthurano gĩkĩ ti ya NASA ithuĩ enyewe twĩ na mũbango witũ nĩguo tũrarũmĩrĩra na mũbango witũ ithuĩ nĩ kwĩra mwananchi akaumĩra wothe kwanja ta gwitũ Kiambu milioni 1 hakuhĩ 200,000 tũramera metĩkĩre gũkaumĩra othe matekwĩrwo nĩ mũndũ amenyage niwe mwenyewe ũraumĩra na nĩ wĩra wake wa kumĩra nĩgetha tũingĩrie Uhuru tondũ Uhuru nĩwe iburi ritũ ithuĩ andũ a Mount Kenya region rũgano rũrũ no ũkorwo ũkĩruana thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily na nĩ ũkũrũthoma kuma karatathi ka namba 4 nginyagia karatathi ka namba 6 karatathi-inĩ ka namba 5 gakauga mũthenya wa ira mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ arakorirwo akiuga atĩ ngucanio ici cironekana ũhoro wĩgiĩ gũcabithia maratathi maya ma gũikia kura ngucanio ici ironekana nĩ tondũ akauga Raila na ngwatanĩro ĩno ya NASA matirĩ tayari gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩa mweri wa kanana o karatathi-inĩ gaka ka namba 5 nĩ ũhoro wĩgiĩ thigari na mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Mũhoro nĩwe akoragwo akĩrĩ director wa DCI kana CID nĩ akoretwo akiuga atĩ thigari nacio ciĩ cemba mũno nĩgetha magĩkorwo kana nĩugĩte thigari ciĩ tayari mũno gũkorwo cikĩgitĩra andũ arĩa magakorwo magĩikia kura hĩndĩ ĩno twĩ campaign-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa kura cigakorwo cigĩikio ona thutha wa kura gũkorwo cigĩikio makauga mecemba mũno ndagĩtarĩ reke njũrie atĩrĩrĩ borithi nĩ ũkuona ta mahetwo hinya ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo makĩgitĩra Akenya ihinda rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa gĩthurano gwĩciria nĩguo tondũ ingĩkwĩra ona nomination nĩkĩo igua andũ aingĩ magĩtinda makiuga atĩ nomination nĩ ciairwo nĩ ciekirwo atĩa ta rĩu ithuĩ thĩinĩ wa Kiambu nĩ waririkana nomination nĩ ciekirwo maita merĩ na mũthenya wa kerĩ nĩ kwarĩ
na bunjo imaga haha na haria tondu he mundu wathondekete ati gwakinya thaa kenda ongorwo ndathuritwo maratathi mambiririe kuhurwo mateke maria magicinagwo no haria hakoragwo na thina ukona ni twetio teithio handu ta Kimbo Githurai Kimbo hari na thina tugetio teithio na thutha wa ndagika ithatu ukona thigari ni cioka handu ta Gicarani thiini wa Kiambu wa kuria Kikuyu ni hari na thina tondu kuri andu a mundu ucio twacindanaga nake mokaga makagiria andu meke kura na hakirehwo rori ya thigari na riu haha ri no muhaka turore wega atiriri mburu wira wa thigari ni woneke ni kuiga thayu no ti ku intimidate andu tondu hau ru no muhaka balance tondu riu ri rimwe andu no marute thina nigetha thigari ciuke moige atiriri thigari irehirwo guku ciaiyura guku enurari kana parliament ciaiyurwo ciaiyura guku ira intimidate andu matigaikie kura no thigari ri ni ithie irangire thayu tondu moneka uri okwenda kuruta thina ucio nekwa kuruta ni ndreciria thigari citu iridi gwikithia githurano wega bona Waititu twekuona ati wa mbere ri wira wa thigari actually ona gwe kundu gutakorwo na thigari nyingi gwe kundu no githie mabũrũri mangĩ uthie ukorwo ndũrwo na thigari koguo ri andu mangikorwo na thayu ri thigari ona itiendagwo nyingi na riu thaa ici tari ũngĩrora ri ti kundu guothe ona kũngĩetererwo atĩ nĩ gũgakorwo na thĩna ĩno ya gĩthurano no kũrĩa hotspot kũrĩa kwĩna ngucanio nene ya utariu kũrĩa kwĩna ngucanio nene ya NASA na Jubilee na Jubilee na kũrĩa tũkoragwo tũĩ nĩ gũkoragwo na tũmathĩna ta gũkũ Nairobi especially na Nairobi na actually tigu Nairobi yothe we constituency iria ci thina especially kuria andu marenda kuiana kura kuni ku thigari thia nyingi no gwe kundu kungi ona gutangikorwo thigari guthio kama kawaida gutai na thina koguo ni gwenda gukwira nie ni njui ati thigari ni ciongereirwo nyingi muno thigari no ya huru ni yandikanite muno mwena wa borithi na ngwiciria hindi no ya githurano ciothe ni igakorwo ci wira na koguo gutiri mundu agire gwitigira ati ugitiri ni ugakorwo na thina tiga kwi miena imwe thiini wa guku tariu Nairobi ugithi kundu ta Rwaraka na kuria Mathare na Kibira thiini gukinyaga thaa kenda uguo thaa 10 andu acio makaingata ma agent ma mwena witu wa Jubilee makaiya githurano makamaki maratathi ku koguo ko andu a guku Nairobi ni meharirie muno na thigari ciongererwo nyingi muno constituency icio cirakwira ciri ithatu githurano gitingiyu no constituency icio ithatu nicio Nairobi kundu kuria githurano kiyagwo muno na nikuo ngwenda kwira ona andu aria mararugama riu guku Nairobi aria mekuo mamenyerere tondu nie ni undu njui niguo mekaga no ngwenda gukwira riu tari gugithie mundu ta wa Central ri githurano ta gikiro kari borithi kendwo nini muno cia kubangithia raidi na ningi na tigo ona ti cia kubangithia raidi tu no cia andu monage mukuoneka no ngucanio ria eta kundu ta tukiuga Mount Kenya region ri ndehera haha iguru tondu andu a Mount Kenya ni marakemenya president no maragithura iturwa ici ingi cia governor na woman rep na case ingi ciothe ri ticio ikurehe thina muno hindi no ya githurano no reke mbwire tigane andu marageria kuonania ta kwina thina gutiri hindi ria andu mararikirie guthurana githurano kia Jubilee na nikio giekiritwo ndu andu marageria kuonania kinya nomination itari na bata andu matirenda gwitikira atiriri kiu kiari githurano kiu hindi ria giekiritwo kiari gia guteithurana andu no na andu matieciragio mekurikia githurano kiu macoke ningi macoke kiharo tondu ngwenda gukwira gwe kundu kuingi muno andu matacokire tondu mundu acindo raundi ya mbere ri na ni amenya ndairwo ri no kuiganira iganagira no ungirora andu aingi aria macokete kiharo ni aria mahenetio ni andu aria mamasapotaga agakorwo ringi ni maramuria mbeca makamuhenia no twike u ni waigirwo ni wekirwo agakorwo we ringi ni kumuhenia maramuhenia literally tondu ni ngoretwo ithurano-ini ni njui ungirora aria macokete kiharo wiyurie mundu uyu acokete kiharo niki ungirora hari andu mamuikaritie thi andu mena interest ya kumuria mbeca
makamuonia atiriri we ungicoka ri hari tiriki ungiko tondu riu tari ungiuria ri githurano kiria gitairwo ri uracoka kiharo kai kura ici itaikirio no kwirita ni ciaku no kwirita kura iria citaikirio ni ciaku tondu tari Kiambu ri for example kwaumirire in average andu 450 aria maikagiria MP magakorwo no marikiria women rep na no marikiria governor category ciothe maumireire andu othe 450 no ngira kura cia Kiambu ri ni milioni 1,170 riu kuri andu mataumirire kindu andu 700 riu urageria kuga riu ndageria gukorereka gutaririe wega andu 700 matwendi matiaumirire andu acio ri gutire mundu ungiuga na yake tondu andu aria nie manjui ni maumirire aria moi kabogo ni maumirire tondu bacio ni twakemetete na hinya muno aya mataumirire riu ni a Uhuru acio riu no andu a Uhuru acio riu ni Jubilee acio riu ri mundu uria moi ni Uhuru riu acio maumira ri acio mundu uria magakora na bata nake guthura uria gatuma maumire tondu nona hindi yakwa matiumirire tuona kabogo riu acio makaumira hindi ya Uhuru na maumira hindi ya Uhuru acio maba ona ungirora itathine mambagirira haria president yari matika president makarora andu aya angi kiama giake magoka matikite riu uguo niguo guthura naguo no ndugene iciria ndukanahenio ni mundu ati kwari andu aku bendaga guthura na matiaumirire mari ku na ndu wakibetete uguo niguo githurano githiaga na riu nie ngwenda gukwira aya urona magicoka kiharo riu ni aria mataeuragia atiriri andu aya mataumirire ri ni au akahenio ni andu atiriri ni yaku ukamuria atiriri andu aku maregire kumira rikina ndi magikuwi riu nie ndienda gukwira atiriri githurano tiga Mount Kenya region for example no ukiuria atiriri tondu Uhuru ndari hori obviously ni kiandu mataumirire no tondu ni agakorwo karatathini ni kiandu makaumira othe uguo we urauga giki gia county ni hindi yo niguo giathirire hindi ya nomination andu mathire guthura president icingi andu ni mathuranire hindi ya nomination ndagitari we no ni gutekereria no guo ni uria njoi ni atiriri andu aria moimirire hindi ya nomination ri uguo mheshimiwa aroiga ri moimirire ni undu wa gutwenda tondu batiumirite ni undu wa Uhuru moimirire ni undu wa gutwenda kana ni undu wa guthura uri ungi itoro ri kuri andu moigani ndathi kuruta ngania ndu ugiruta ngania ni gwikira mundu ungi no reke ngwire githurano kia mweri 8 mweri wa 8 na andu manyita ha wega biu andu a Central na muno andu a Kiambu magokira makiugaga ndathi guthura Uhuru waigua akinya haria athura Uhuru agacoka akoiga njikirira governor wa United for Kiambu njikirira MP ni hinya muno uigue mundu akiuga ati nie ndathie guthura United for Kiambu na ndarikia guthura ri ni guthura president ndiraigo guo niki ni undu wa riri ni undu ni kuri andu marenda kuga ati ni ithuĩ tugatuma andu moimire ati bathi magathure president kuu ti Central Kenya na Kiambu in particular andu magokira rucini othe bathi magathure president koguo ri riu ithuĩ wira witu ri ni kuririkania andu tondu riu ri ithuĩ ni kuririkania andu ni kwira nginya aria ni kuri ugagiukira ena kahangova anyitwo ni mundu nigetha tuhote kunyita 99 thina witu nduri ati we uka ututeithie tukahota kurehera president kura hapana Uhuru na kura ciake Central Kenya na Mount Kenya hau tiho guoyo ri ndagitari ati andu aige muno thiini wa Mount Kenya region ya Mount Kenya ri ati andu ni marona andu uguo rauga Uhuru na kura ciake ni agathie guthurwo riu nie ndarora ngauga mheshimiwa haha ni agathie ni agokira thie thure Uhuru tondu Uhuru akiri na kura ciake na nikio kiratuma andu aya mararugama na independent makorwo makiuga ithuĩ turokirire nigetha at least tuteithiririe ona Uhuru gukikorwo akigita na kura nyingi muno hau gatire no independent maroiga atiriri andu aya independent tarora atiriri bado na riu mathiete independent ri no marageria kuhinyiriria ati ithuĩ turi a Uhuru gutiri mundu urauga nie ndinyikanie ndi kibi yake
mundu arageria bado kwihutaniriria na Uhuru tondu ni aramenya andu aria be kuria macindani ni a Uhuru na ni reke ngwire very sincerely no yuri andu aria maregire kumira wa mbere hau niho wakihoro ri aya maregire kumira aku mariku acio we ureciria ni aku na matiumirire maregire kumira niki riu ni ndirakwira atiri acio mataumirire ti aku acio ni Uhuru na aya bado maumirire aitu ri matwendete na bakenda Uhuru na mundu ria namba imwe ni Uhuru koguo ni ngwenda gukwira ithue wira witu gwaigwerwo ni Mr Nyoro ni ithue kuririkania andu tumaririkanie aria ugone kundu kwina andu akuru tumafacilitate mathie makinya polling station ogohe mundu murwaru tuka make sure ni arutwo thibitari ni atwarwa ikia kura acokio riu kumaririkania kuroka rucine kuhura ngengere na kuhuga biringi itura riko na andu marahuga biringi uguo riu maundu ta macio uguo kuthie thoko-ini haria hena thoko gakikicha andu othe me thoko ri ni matiganira mundu arorage biashara agathia gaikia na arege magoka riu maundu ta macio ithu wira itu ni wa kumobilize no ti ati arathi guhura kura ni undu waku mundu ndakahenanie kiu riu koguo andu aya independent ure ndi akwira ri na unjigue wega ni kuhenio mahenetio ni andu nigetha mario mbeca no genuinely gutire mundu towe ni ahotirwo na njira ya kawaida na gutire kure cia irwo Kiambu ndukahenio ni mundu Kiambu gutieyanirwo nie kundu kuria ingikwira guarantee tondu itwarire feini na Mr Nyoro ithuĩ nĩ tũĩ biũ gũtirĩ andũ mairwo tondu ndĩrakwĩra gĩthurano kĩu ũrĩa kĩarorirwo gĩthurano kĩrĩa kĩngĩirwo nĩ kĩrĩa gĩkĩtwo Friday nĩkĩo kĩabangĩirwo ũrĩa gĩkũiywo na makabauru na nĩkĩo wonire kĩaregwo tondu kũndũ kũingĩ rĩ andũ mathire magakora tũmaratathi-inĩ tũnini ũgakora atĩ kũndũ kwĩna andu awikia kura 5,000 ri gwatwarwo kura 500 nomination to ni ciathirire ri na gugithio ria gwathire na andu aingi muno magiikia mateta na mateta macio makirorwo nginya ni kiama kia Jubilee na makinina ri ndigora tucoka muno na thutha uhoro wigi nominations na tucoka tuthie na mbere na uria kwenda twike ri tondu ni ndona na ira mbunge ni rakorirwo ikihinga wira wao muthenya wa ira ni murahingire wira turahingire wira na murakorirwo mukiongerera county mbeca ciringi bilioni 22 hau no ngwenda twanjiririe ndereti no kamwira twanjiririe ndereti yore turore tu headline cia gatheti ya Daily Nation rugano ruria rwikirire muno uritu na ngwire ati gatheti ciothe ruru niruo rugano ruria rwina uritu muno muthenya wa umuthi rugano ruru rwa tenda nayo gatheti ya Daily Nation otoguo Mheshimiwa Waititu egugithomete hau kabere ruge gatheti ugite greed and lies in ballot tender wars yani andu nigikiratuma hena okoroku muingi muno na maheni uhoro wegie tender ino na nikio nguritie kana hihi ni uhoro wegie kuya kura kana ni uhoro wegie mbeca nyamu ino ya tender tondu hena kambuni ingi nayo yana guku South Africa irakirwo nawe kuruhanitio na mutongoria wa NASA niwe Raila Odinga haya gatheti ino ya The Standard onayo ngiona no rugano no ruo uhoro wigie tenda ino kana kandarathi ino ya gucabithia maratathi makura na riu uria gatheti ino ya Standard nayo nakiuria ni what next yani tuma haha ri tukurora nako tondu IBC muthenya wa ira na chairman wao mundu gwetwo Wafula Chebukati ni arakorirwo akiuga mucemanio uria marare na guo muthenya wa ira araugire ndoraro wa ku discuss kana ndoraro wa kwaririria kana hihi andu ni megukorwo makikanja tenda ino kana matiraragiriria uhoro wigie tenda ira marathia ku inform kana kwira presidential candidates niguo maundu maikaire no nginyita gatheti ino ya The People Daily uthie karatathi ga gatandatu ni ukuona uria mundu gwetwo Wafula Chebukati araugire arakorirwo akiuga ballot tender deal sealed Chebukati now declares yani uguo ni kuga araugire undu ucio wa maratathi macio hatiri rugano rungire hatiri discussion ni tungithie na mbere nayo hau tondu kandarathi ni agikirirwo mukonde na andu na wiro hihi ukianjiriria wa gucabithia maratathi macio rugano ruria ndĩrenda twarĩrĩrie haha ri ni oguo ngugĩte ri ira mbunge nĩ irakorirwo ikihinga wira na marakorwo makiongerera county ciringi bilioni 22 cia gukorwo magithondeka wira wa devolution nyambe njũria atiriri county nginyagia haha ri tondu inyuĩ mũragĩthiĩ mũrakĩrũĩrĩra gĩturwa kĩa governorship ri county ni ihuthirite mbeca iria cihetwo tondu cihetwo makiria trilioni imwe county ciothe 47 mbeca icio hindi ria ciaheanirwo ri ni cihuthiritwo na njira iria yagiriire ati a Kenya
no makene muno mbeca icio cingiongererwo ndagitari ke twanjiririe na mbeca icio nĩ nyingĩ mũno ũngĩtara tiririoni ĩmwe no tare mathirĩ marĩa mothe Kenya irerwo ĩnamo nĩ tiririoni 4 ũguo nĩ kuonania icio nĩ mbeca nyingĩ mũno reke njuge atĩrĩrĩ he kũndũ kũmwe ũngĩthiĩ wambĩrĩrie kuona kwĩna tofauti thĩinĩ wa devolution na andũ makambĩrĩria kuona maũndũ marĩa mataronete makambĩrĩria gũkorwo mena barabara he kũndũ kũmwe no generally ũngĩtara mbeca icio na ũrĩa ciagĩrĩire gũkorwo ciĩkĩte ti kũndũ kũingĩ andũ maiguĩte ũrugarĩ wa mbeca icio tondũ mbeca icio ciambĩrĩirie na thĩna wa magavana kwamba kũigua tarĩ mabũrũri mao maheo ũngĩririkana thĩna wa mbere ona mbeca itambĩte kũrutwo magavana mambĩrĩirie kũrũĩra ũhoro wa bendera matanarĩkia ũhoro wa bendera makĩambĩrĩria kũrũĩra maũndũ ma gwĩtwo His Excellency matanarũĩra His Excellency makĩambĩrĩria gwĩkĩra siren ĩrĩa ya kweheria ngari barabara he ũmwe nginya wale na ADC ciothe nginya ona kwĩna amwe mena makari ma military ona kwĩna amwe mena makari ma military yani ũyũ nĩ bũrũri biũ rĩu rĩ mathĩna mau hĩndĩ ĩyo moyothe rĩ ũguo nĩ kuonania ũngĩrora mabũrũri ma Afrika marĩa mambĩrĩirie na dictatorship wa kwamba kuoneka nowe andũ mariganagĩrwo atĩ wathurirwo nĩ ũndũ wa andũ makaga public participation na rĩrĩa haga public participation nĩguo nĩ kuga atĩ nĩ kuga rĩrĩ andũ a wodi ĩno ya Nyathũna rĩ maikare thĩ moige atĩrĩ thĩna witũ wa mbere nĩ maĩ thĩna wa kerĩ nĩ barabara mũcoke mwĩrwo nĩ mũgũtinio igoti rĩa thoko ya Wangigĩ mũikario thĩ mwĩrwo rĩu rĩ nĩtũrenda mbeca na nĩtũrenda gwĩkĩra igoti rĩrĩ inyuĩ mũgwĩciria atĩa tigai gwĩkĩra rĩrĩ twĩkĩra ũkĩaga thĩinĩ wa kaunti nyingĩ ikugo maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo rĩ makoretwo me maũndũ makuonania ĩtagwo PR makuonania na ndĩroigire mũthenya ũngĩ tũkĩaria na arĩmi ndĩramera ta rĩu ũngĩrora gũkũ gwitũ Kiambu kuma na kũrĩa Ndĩia na Gatuanyaga gũkoretwo kwĩna ng'aragu mĩaka mĩingĩ mũno na mĩaka ĩwena mwaka wa mbere thirikari nĩ yaheanĩte mbegũ mwaka wa kerĩ thirikari ya kaunti ĩkĩrega kũheana mbegũ no ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora kĩmũrika mwizi kĩnene mũno okay koguo rĩ governor kava ekĩre kĩmũrika mwizi kĩronekana handũ aheane mbegũ andũ mahũne ti kuga atĩ kĩmũrika mwizi gĩtirĩ na bata no wĩ haraya rĩ nĩ ũrĩhotaga atĩ kuona he kĩmũrika mwizi yani nĩ PR handå hau ndagĩtarĩ na njohera tu nĩ gũkũrenga mĩario rĩ handå hau ta rĩu ũguo ndĩrenda tuoe ũndũ ũcio specifically ta ũguo wa kuga mulika mwizi gwĩkĩrwo mulika mwizi kana mbegũ cia gũteithia andũ meheirio wĩra wa MCA thĩinĩ wa hau mweshimiwa rĩ wĩra wa MCA hau nĩ ũrĩkũ tondũ hena wĩra ũrĩa governor angĩenda gũthiĩ arute directly thĩinĩ wa ward ta rĩu gwitũ nĩ Nyandũma kwĩna ũndũ governor ekwenda gũka gwĩka thĩinĩ wa Nyandũma nake MCA wĩra wake rĩ tondũ nĩ megũkĩenda ona gũka kuga nĩ ndekire ũndũ mũna rĩ wĩra wake hau nake nĩ ũrĩkũ wa mbere rĩ MCA wĩra wake nĩ registration gũthondeka mawatho na kũhĩtũkagia okorwo nĩ miradi ta ĩyo ĩgakorwo nĩ ma participate hĩndĩ ya budgeting na maũndũ ta macio ũguo na maũndũ mothe marĩa marahĩtũkio agĩrĩire gũkorwo mbunge ĩyo ya kũhĩtũkia mawatho no rĩu rĩ Kiambu gũkoretwo na ũkora mũnene mũno thĩinĩ wa assembly wa gũkorwo atĩrĩrĩ ũndũ ona ũngĩregwo nĩ MCAs rĩ harĩa marĩa maranyitagwo makahakwo magaikia kura ĩgakorwo atĩrĩrĩ kura ndĩnaikio nĩ tondũ nĩ ĩtĩkanĩirio nĩ arĩa aingĩ wamenya ta rĩu Kiambu nĩ gũkorwo kũrĩ nominated MCAs agatuĩka nĩ hakuhĩ 28 or 27 rĩu mũndũ amba kũnyita 27 rĩ na tondũ nĩ akuorotwo rĩ acio matitĩraga rĩu magakorwo ongagĩrĩra ora anini gavana akagũra anini akahaka anini akahaka aigana ona magoka rĩu mujadala ũrĩa kwenda gũkahĩtũkio ucio nĩ thĩna ũmwe mũnene mũno ũkoretwo wĩkuo gũgakorwo atĩrĩrĩ ũguo aigua Nyoro akiuga rĩ Kiambu ndĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ wendi wa Wanjiku na nĩguo katiba yugĩte public participation ũrĩa wothe ũrekwo wagĩrĩire kwamba wa mbere ũgere
hari mwananchi auge kana ugo niguo arenda ungirora tari for example no wone ati he constituency imwe Kenya ward imwe matari mafiru matange kwira guku ni turi twareherwo muradi ni county completely no ari gukona atiriri devolution iyo yendagwo atia what was all about devolution ni kuga atia yendagwo watho na utongoria ukinyira Wanjiku hari ya Kianda augage uguo aratongoria kana ni wega akaheo si mwananchi we mwenyewe kinyona mbeca ciake iratumirwo akaheo si na riu niguo ngwenda gukwira atiriri nie njui uria ni ndiciragia muno tariu Kiambu ri ni ati governor ni agire ku understand point ile gatuma mwananchi akene na mwananchi ateitheke tondu atongoragie wika na hinya wa mbeca wa kugura andu maikie kura no ti andu tigutongoria na andu ari angi tondu tariu ngikiuria atiriri ndare ikarathi Kinya na MPs muthenya umwe Kiambu othe magaika hau makorania Kiambu ino ito turatongoria atia nigetha macokanirie morani atiriri ito okorwo ni huthagira mbeca mwena uria nawe MP no urahuthira mbeca na kindu kiu gutire kwaranirio uguo no menye thina umwe munene riu tha ici ri ni tondu MP ne na mbeca cia CDF ri na governor na cia county ri ni yakoragwo kabarabara mradi gakorwo ni imwe ni duplication duplication no kona atiriri kabara gathondeketwo ni CDF ri gathondeketwo ni Kera for example tondu Kera niyo mujumbe akoragwo na same mwena wa Kera tubene tondu project icio ni cia ministry no riu kabarabara kauri warumirira gwa county ri ukaigua ati andu a county ri ati ni magathondekete riu kuguo no maratathi mathia magathondekwo magapapacwo makarehwo raini mbeca ikauma riu kuguo ri hena bata munene muno thirikari iria ithuĩ tugukorwo nayo no ni key policy itu ni ya kwaraniria na ya kuruta wira tu hamwe na jumbe na MCAs na ithuĩ ni tugukorwo kijana council of advisors nigetha tu advisor go kijana andu angi stakeholders andu a biashara andu a miako andu a arimu andu a security andu a miako nigetha tugakoragwo tu na information nene muno na maundu mothe kwanja mogai wa mbeca ri cikaigagirwo methe nigetha hagakorwo wa mbere gutire na gwina coordination na gutire duplication at all nigakorwo ria turahuthira mbeca ri ni undu transparent andu maramenyo undu wina uigiririku na tucoke tuikie atiriri tunyihie mahuthiro tondu no kihuthira mbeca wega wa mbere undu wa mbere ni kwamba kunyihia mahuthiro nigetha mbeca igitigara irio rahuthira tukwenda kunyitanira na andu a mwena wa Kiambu tuhurire thimu okorwo guothe uragitwirorera nigetha urie atongoria aya aitu thimu uthuhuria atongoria aitu kiuria kwenda ni maundu mariko hihi ungienda kuona magikwo thiini wa Kiambu maria ungienda kuona hihi atongoria makenda ku address kana makenda kwaririria tondu turamenya ati bunge ya bururi ya 11 muthenya wa ira ni iratirihire cikaro ciayo thutha wa gukorwo igitungatira muingi kuma mwaka wa 2013 riu abunge makwerekera icigo-ini ciao cia ubunge mihango-ini ya kumatha kura na macungererio ma bunge ino ikabunjwo mweri 7 wa kanana na guthurwo angi abunge angi no na kuri oro uguo ri abunge no metwo giikaro kia mwanya kwaririria maundu ma mwanya maria mangienda kwariririo. Thutha wa gutungatira muingi kwa ihinda ria miaka 4 na mieri 3 bunge ya kibũrũri ya 11 nitirihire cikaro ciayo na riu abunge makwerekeria mihango yao ya kumatha kura kuma kuri muingi. Na ino iri bunge ya mbere rungu rwa mutaratara wa utamburukia wa mahinya mutongoria wa aria ingi bunge-ini niwe Aden Duale ni augite ni akenetio ni murutire wa wira wa bunge ino thutha wa kuhitukia mitaratara 180 ya watho. Unajua kiongozi wa upinzani akiwa bungeni kama Mheshimiwa Raila Odinga itakuwa ni jambo rahisi sana. Mimi nikiwa kiongozi wa wengi wa upande wa Jubilee kukaa na yeye katika mahali tunakunya kahawa, kukaa na yeye kwa chemba tujadiliane. Lakini sasa wale wajumbe wa upinzani wanachukua instruction yao kutoka wakuu wao katika bunge. So ni ngumu sana
kufanya hile inaitwa bipartisan consensus. No na thengia ya bunge no gukorwo irutite wira mwega, Duale augite njukaniriro gatagati ka miena yothe ya kiuteti ni cikoretwo cire kihingica kinene mirutire-ini ya wira ya bunge ino. I'd like to move Honorable Senator be part of the bill. Yes. I pose a question which is that No na kuri uguo bunge no ni rakoretwo igiukirirwo ni ikundi citari cia githirikari kumana na matua maria matarakenagia muingi, umwe wao ariri endekithia ria kwiyongerera mishara nginyagia ngorowe gutwarwo bunge-ini kuonania ukoroku wao. No undu wa kumakania na uria ugutura uririkanagwo ni hindi iria atongoria mung'ethaniro mahurire firingi mbere ya mutongoria wa bururi akiheana ndumiriri yake hindi ya guthomwo kwa bajeti ya kibururi. once again, honorable members, Honorable Simba Arati, you are out of order. You are out of order. Abunge matiganite kuma miena yothe ya kiuteti mauma na mawoni matiganite megie bunge ino. Ona gutuika abunge matina hitukia watho wa muiganania, bunge ino irari na namba nene ya atumia ikiringithanio na bunge iria ingi. Bunge ya 11 ni bunge igukorwo ikiririkanwo muno ni ya Kenya, bunge ya nditimurano kuria ateti makoretwo makinyitana mashati gutaroranira nginya nguo, na ni bunge oho ikoretwo itakuhe mutongoria wa bururi gitio. Ngiripotera Kameme TV kuma bunge, nie ngetwo Wambui mwari wa Njihia. Yona riboti wa Wambui wa Njihia, na hau turenda kwambika ndereti ya rucini ruru ya Shararuku, na turenda kwanjiriria na kuria atiriri, ni ukuona hihi ta bunge ya bururi na bunge ya senate ni ukuona ta hihi bara ici makoretwo magikorwo mena cio ta cikoretwo cikihotomia utamburukia wa mahenya niguo devolution. Uno turenda kwanjiriria na twina atongoria kuma United for Kiambu, twina Dr. James Nyoro na twina Honorable Ferdinard Waititu aria marakirwira utongoria wa kuria kaunti ya Kiambu. Na tukwenda kuigua ukiuria ciuria we mwiroreri wa Kiambu nigetha tukimenye meciria maku ni mariku na ni maundu mariku hihi ungienda kuigua atongoria aya maki address muthenya wa umuthi. Na kenyanjiririe na kuria atiriri atongoria bunge ya senate gukoretwo na ngucanio nyingi muno gatagati wa bunge ya senate na bunge ya National Assembly, na tukona kwi maundu maingi muno hihi mathiaga uguo makaga kuhanika tondu wa ngucanio ici. Ngucanio no ya senate na National Assembly ikaninwo atia nigetha andu amarute wira hamwe ni undu wa gukorwo gagacerithia devolution. Ni reke nyambe njuge atiri to ndire bunge ta mheshimiwa reke njuge atiriri miaka ino itano irari miaka ya bata muno thiini wa bururi wa Kenya tondu niyo irari ya kugeria constitution itu njeru uria ngiruta wira na tutire twakorwo hindi ingi twina houses igiri, Senate na National Assembly, na therefore niyo ngijuria no ngwire atiriri andu acio ni marutite wira ni undu kwambiriria undu ukoretwo wina hinya muno, he maundu maingi muno matwarite na mbere na mathano meke undu kimwe matiagaga gukomorania. He maundu mamwe makoretwo mena thina muno ni gukoretwo kwina thina wa kuga ni nyumba iriku nene gukira iria ingi, tondu ngithi kuruta US ugukura ringi senate yahota gukorwo nene itagwo upper house nene igetwarwo house, makoretwo mena ngucanio iyo na ndigwiciria ni ria amenyekana ungiuria parliament National Assembly mekuga nio woria senate makoiga nio gwacoka gwakorwo kwina thina wa duplication undu umwe ukona urekwo maita meri ni kwina ciro racirwo kuria senate na kwina ciro racirwo guku National Assembly, handu ha wambe wario nyumba imwe ucoke uthio kario nyumba iri ingi ko ni tugucanitie muno. Ongorwo ni senate ukarora rire senate mostly yari uhoro-ini wa devolution, uhoro wa county ku make sure ati county ni rathie wega, no ukona ni mararuga makaingirira
wira-ini wa National Assembly na National Assembly ikaingĩra wira-ini wa county kaigua nĩ mahũra magavana na kĩ rĩu ngoiga atĩrĩrĩ mĩaka ĩno ĩtano thĩinĩ wa implementation ya constitution itũ rĩ ĩrarĩ mĩega mũno na korwo bũrũri witũ nĩ ũhote kwaria hamwe rĩ tiga rĩu ongorwo nĩ na cerorete na gũkũ ithũĩro na Jubilee ĩrorete irathĩro rĩ korwo bũrũri witũ nĩ ũhote kwaria hamwe rĩ ũrĩa Americans metaga bipartisan rĩ rĩu kahinda gaka nĩ hĩndĩ tũngĩikara thĩ tũrore constitution iyo tuge atĩrĩrĩ constitution nĩ twamĩkĩrire kweli nĩ kũhota gũtũkinyia kũrĩa tũrenda gũthiĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩgarũra hanini nigetha mahote gũtũkinyia kũringana na mathĩna marĩa tuonete na tũrahopu kuma mweri 8 twaingĩra arĩa mekũhotwo nĩ mekũhota gwĩtĩkĩra tũkorwo twĩna review ya constitution constitution is very strong ndĩngĩcenjia koro ũguo rĩu ngeciria atĩrĩrĩ mĩaka ĩno ĩtano rĩ ĩkoretwo ĩrĩa ĩtagwo kana gakĩruta magego teething problem no nĩ bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere no nĩ he maũndũ mangĩ tũngĩkĩte korwo nĩ tũkoretwo twĩna harmony njega tondũ mũcimo ũkoretwo wĩ bunge rĩ nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ ngucanio ĩno ya Senate na National Assembly rĩ ũndũ wa mbere inyuĩ mwĩta ambunge rĩ nĩ muonaga ta National Assembly ta Senate ĩrutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire kũgacĩrithia devolution wa mbere rĩ niĩ ndarĩ kuo bunge ĩrĩa yarĩ ya mbere wa mbere gũtagĩte na Senate na niĩ ndarĩ kuo hĩndĩ ĩyo watho wathondekagwo na hĩndĩ ĩyo watho wathondekagwo nĩ harĩ na impression ya atĩrĩrĩ Senate nĩyo ĩgakorwo tarĩ upper house tarĩ ĩgakorwo na hinya no nĩ kũririkana mũcemanio ũmwe wathirwo Naivasha rĩ nĩ warutire hinya wa Senate ĩgĩkorwo atĩrĩrĩ hinya ũrĩa watigara wa bills iria ciothe iria ithondekagwo rĩ final bill iriumaga parliament igĩthiĩ gwĩkĩrwo kĩrore nĩ president na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ sheria iria ciothe ciĩkagĩrwo kĩrore rĩ itwaragwo nĩ majority leader wa parliament na speaker wa parliament ti wa Senate na rĩu rĩ gũgĩthiĩ gĩthurano kinya hĩndĩ ĩyo nĩkĩo wonire andũ arĩa marĩ igogo arĩa mangĩtuĩka marĩ senior politicians ya Kenya rĩ mathire kũrũgama gĩtĩ gĩa Senate no mathi ite cia Senate no mathi kũ mathurwo rĩ magĩkora atĩrĩrĩ hinya witũ kaĩ wĩkũ tondũ hinya ũrĩa gweciragio mbere-inĩ nĩ atĩrĩrĩ Senate nĩ yakwarĩrĩria mũndũ athiĩ Senate arĩa aragĩrĩria ũhoro wa counties gũthondeka ũrĩa county gũtetera county yake na kĩ no magĩkorwo still nĩ magĩina na thĩna ũngĩ magĩkorwo magavana matirenda kũigua ũhoro wa maseneta magĩkorwo bara ya mbere ũririkane yarĩ kinya seneta gũtirĩ ũiguithanagia na gavana wake handũ ha gavana rĩu akorwo akĩ-appreciate atĩ seneta athiĩ kũmũtetagĩra thĩinĩ wa county government rĩ makona ta marathiĩ kũmahũra rĩu koguo ũkĩuga na atĩrĩrĩ wĩra wa senate nĩ ta wa sabotage wa mbere mona andũ arĩa mahũrire mũno nĩ magavana matiendaga kũigua senate tondũ nĩo mamacekaga kinya kana nĩ marakĩhũthĩra mbeca wega no rĩmwe ĩkorwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũndũ wambĩrĩirie wĩ mwerũ rĩ magavana acio wa mbere makĩamba kuona ta mena hinya mũingĩ mũno magĩkorwo atĩ kĩũndũ kĩrĩa moka nakĩo ũndũ atĩ mena hinya mũingĩ mũno gũtirĩ ũndũ matangĩka magĩkorwo matirĩ mũndũ marenda amere haha thiĩ kahora kana kũguana kana rĩu magĩkorwo senate handũ ya ĩrute wĩra ũrĩa yagĩrĩire rĩ kĩrĩa mũno tondũ nĩ ũkũririkana kinya magavana nĩ metagwo senate gũcokia ciũria makarega na magathiaga kinya igoti-inĩ kũrũgamia wĩra wa senate rĩu koguo rĩ senate nĩ marĩ na mbara nene mahũragwo mena yothe tondũ nao mbere-inĩ nĩ meciragia atĩ tondũ nao nĩ upper house rĩ atĩ nĩo magĩrĩire gũ-control parliament rĩu koguo that conflict rĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩgiria wĩra wa senate ũrutĩke wega no rĩu kũrĩa tũrorete the next parliament na senate rĩ ngwĩciria niĩ nĩ kũruta wĩra mwega tondũ andũ nĩ mamenyete rĩu wĩra ũrĩa marathiĩ kũruta kũrĩa ta rĩu ithuĩ for example thĩinĩ wa Kiambu tũrenda atĩrĩrĩ nyitĩrĩra point ĩyo mweciwa ũnyitĩrĩre point ĩyo twambe tũikĩrie hanini nĩgetha tũhote kũrĩha thitima nĩ ngatho mũno mwĩrori wa Kameme TV ũthiĩte na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Rikiratha o rũcinĩ kuma thinacara nginyagia thaa 3:30 niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mburu tũhana atongoria kuma United for Kiambu Mheshimiwa Ferdinard Waititu na Dr. James Nyoro makĩrĩ haha nĩgetha matwĩre maũndũ marĩa merĩgĩrĩire gũkorwo magĩka kũrĩa mwena wa Kiambu
magikorwo magathurwo kunyita utongoria mwena ucio. Ndukahutie mutambo ucio wa kameme na turenda uthie na mbere na gutuhurira thimu namba ni 0774 kana mugwanja na nitugukorwo tukihingura thimu icio twacokereria kuma bureki ria tugukorwo tukioya. Ndukahutie mutambo ucio. Ino ni Kameme TV, muthegi wa ruriri.
Uthiĩte na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Rikiratha thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ ngatho mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ twĩ haha twĩna atongoria kuma Kiambu atongoria a United for Kiambu Dr. James Nyoro na Mheshimiwa Ferdinard Waititu me thĩinĩ wa studio tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ marĩa me thĩinĩ wa counties na mũno county ya Kiambu tũrona nĩ marakĩenda ũtongoria thĩinĩ wa county ĩyo na tũrenda ũtũhũrĩre thimũ tũhingũrĩte rĩu raini citũ cia thimũ namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ inya ithano kana ithathatũ kana mũgwanja nigetha tuthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe nigetha ugire onawe ũkĩmenyithie atongoria aya aitũ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ũngĩenda kuona makĩrorwo mũno thĩinĩ wa Kiambu rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ke twanjĩrĩrie na barabara tondũ barabara nĩ irehete thĩna mũno na irehete ũrugarĩ mũno thĩinĩ wa Kiambu mũbango wa barabara twanjĩrĩrie kũndũ ta Thĩka rĩ Thĩka andũ a Thĩka nĩ matetete mũno nĩ ũndũ wa jamu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana thĩinĩ wa Thĩka na nĩ tuonire harĩa mũgĩthiĩ mũkĩhingũra harĩa ũguo Blue Post barabara ĩyo nĩ ĩkĩrehe thĩna mũno nĩ tondũ kwerĩkanaga mũtiĩkire njĩra ĩyo na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire ũndũ ũcio werĩ ke twambe na nĩ ngwenda ũtherie rĩ handũ hau hathire atĩa na gwakinyire atĩa gũgĩtuĩka atĩ nĩ mũgũthiĩ kũhingũra handũ hau na kana nĩ mũkwahũthĩrirwo nĩ gũthiĩ mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire kũhũthĩrwo nĩ wahũthĩrirwo ke twambe tuge thimũ kamũira ũcoketie kĩũria kĩu Kameme TV hello ũhoro waku ndĩ mwega biũ no ũcio no natũhũrĩra kuma kũ ndĩtagwo Wairimũ kuma Kĩamba Wairimũ ũkwenda kũria atongoria atĩa ngwenda kũria Bwana Waititu atĩrĩrĩ hau kabere rĩ anakorwo akĩhusishwo na drama ihinda rĩrĩ tondũ nĩ tũramũthurire na tũramũthurĩra ũhotaki drama ĩyo nĩ tũrĩmĩonaga kana tũgũkorwo na ngabana ũhana atĩ njoke njũrie Bwana Nyoro atĩrĩrĩ tondũ tũkĩoĩ iturwa cia kuma president nginya MCA nĩ cigana rĩ wĩra wake na gakurio rĩ Kiambu United rĩ nĩ ũrĩkũ njoke kũrĩ Waititu ndĩmũrie atĩrĩrĩ hwaĩ nĩ ndĩreroreire interview ya na Ken wa Kũraya na he handũ harakinyaga hihi Ken akwĩra arenda kwaria ũrenda gũthiĩ nake hihi rĩ twahota gũkorwo kana ndige hau aya nĩ ngatho mũno Wairimũ nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku atongoria nĩ megũkorwo magĩcokia oro rĩu reke tuoye thimũ ĩngĩ Kameme TV hello ũhoro waku nĩ mwega mũno wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ njĩtagwo Paulo na ndĩ gũkũ Thĩka ũkwenda kũria atĩa Paulo ndawa kũgeithia atongoria acio turega erĩ atĩrĩ maingĩra matigagĩrwo na ũtongoria wa wĩyendo ta ũrĩa tuonete Kiambu tondũ hĩndĩ ĩrĩa makoretwo na mĩcemanio rĩ tuonete makĩimwo iwanja thitima ikahorio kuma rũcinĩ tũgateceka ithuothe hamwe nao na rĩu ta rĩu kĩharo kĩa stadium ĩno ya Thĩka rĩ ĩrekĩrirwo mbica cia mũndũ ũmwe ĩtarenda kuga nũ gĩthiũrũrũkĩrio gĩothe Saturday nĩ kĩraharĩrio kaharĩrio gũkũ nĩ Raila na Sunday uruire kuo Kiambu ĩrĩ ya mũndũ ũmwe haya nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku Paulo tũgũkorwo tũgĩgĩcokia thutha ihinda rĩtarĩ coho reke tuoye thimũ ya mũico Kameme TV hello ũhoro waku ndĩ mwega mũno wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ njĩtagwo Manga gwitũ nĩ Kiambu rũrũ na mwena wa Komothai na Njawa okay rĩu ngwenda kũria atĩrĩrĩ ũyũrie Bwana Waititu nĩtũmũĩ na wĩra no kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ rĩrĩ nĩmegũtũrorera bara tondũ tau gwitũ bara Komothai rimwe no yũkĩre gwa kũrũga Rũirũ Gakamaiyũ kuma kwa Maiko gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ithioro kuma kwambata ũguo nginya Kenya ũragia atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ marginalized egũtũrorera bara atĩa Waititu nĩ tũkũĩ na wĩra kũu korwo no ũtũrorere rĩ
o no to taidie to dio to taidie dio kanu do wa buke to kwalia wa MC ai to ko makiaria muno o no pro e para no to taidie muno aya nä ngatho må no nä å ndå wa thimå yaku tondå tau gwitå tå gwä taga må ico wa rami nä makä mbå rå rå nä må ico wa rami hau nä guo nä ngatho må no nä å ndå wa thimå yaku tårore icio tondå gwitå rä ona ndiå ka må no akinyie ngari må ciä reke twanjä rä rie na må thuri å rä a tå kwaragia å horo wa bara nä ngå kå rä tie å horo wa må taratara å rä a wa kå hingå ra harä å guo blue post nake må thuri å ngä oria å horo wä giä icanjama å koragwo kuruhanä tio må no nacio wa irimå ngwenda kå må cokeria ndä mwä re atä rä rä wa mbere ndakena nä kuona nä arå å horo wa tv ona hwaä nä ararå mä rä ire na no ngwenda kå mwä ra atä rä rä agä korwo nä arå mä rä ire å horo wakwa matukå maingä rä nä wega no å guo uga atä ngoretwo na drama rä nä maå ndå mamwe tarä u hä ndä ä rä a ndonetwo ngä ikia mahiga kå rä embakasi ndä må njumbe rä no ngwä re ndaumä ragia andå maiyä te iwanja cia thukuru må ndå agathiä kä wanja gä a thukuru akoya taitå na akauga nä må gå nda wake må ndå agathiä akaroka rå cinä å kona atä rå cinä primary school andå matå raga gä kä haro rä må ndå akaroka akairiga må ndå oiyä te kä wanja gä a thukuru rä nä atä atagä rä ire gwä kå må ndå å cio niä ndetwo nä arimå ta rä u for example te yonanirie tv rä yonanirio tv-inä rä niä ndetirwo kwanja ndarä mbunge ndatindire ngä two kwä na strike nene må no aciari nä cukuru ä haha må njete gå tå maini aciari makä ria ma ngiri igä rä me cukuru na ciana tondå cukuru ä yo nä nene må no ciana ngiri ithatå me kå matindä te kå u kwä na strike ngä kora nä kä wanja kä irigä two ndärenda gå kwä ra atä rä rä na hä ndä ä yo rä arä a maigigä te kä wanja rä marehete anake magaikara kä rä a cukuru mwena å cio atä rä u kä wanja nä kä ao na nä manjä tie kå gä kä ra bikoni niä ndoka rä na reke ngwä re wä må tongoria wa andå rä må ndå ndathiaga kå rä ra na andå ake må ndå athiaga kuonania leadership na gå twara solution tondå we nä we mwä hoko wao ndä rakwä ra ndathire ngä tongoria andå tå kä munya rå giri rå u twarä kia kå munya rå giri rä andå makiuga matingä tiga ciana ciao compound ĩmwe na anake 200 harĩa andũ makĩnjĩra ĩhe anake no mwaka tũmaingate ngĩmenya onani tũtiagĩrĩire kũmatiga kũu na nĩgetha matikanacoke rĩngĩ rĩ ngĩra andũ arĩa nĩ tũmaumĩrie ciana cia thukuru kwanja nĩcio ciatongoretio na tinie niĩ ndatongoretio ũndũ kinya mwana ici cia standard 8 andũ marĩ araga karumu na kengũire kinya arimũ othe gũtirĩ mũndũ ũtaikagia mahiga no TV no nĩyonanĩrĩirie ngĩikia mahiga no ngĩona atĩrĩrĩ reke ngwĩre ũrĩa niĩ ndekire rĩ nĩkĩo ũhoro ũcio ndĩwaragia wazi na nĩkĩo rĩrĩ andũ a Embakasi matiamenire nĩ gwĩka ũguo tondũ ndĩrenda gũkwĩra harĩ cukuru iria ndakire 17 njerũ thĩinĩ wa Embakasi na nĩguo warĩ thĩna wa mũnene wa Embakasi wa macukuru iwanja icio ciothe ciarĩnjie na ndahotire kumĩria andũ acio othe na ngĩaka macukuru merũ 17 of them 17 cukuru njerũ ngĩcoka thibitarĩ nĩ wonaga ĩtagwo Mama Lucy Kibaki ndaiyumĩririe andũ maiyĩte ĩka 15 na cukuru ĩgĩakwo rĩu harĩ niĩ ũngiuga ĩyo nĩ drama rĩ nĩ drama njega tondũ drama nĩ ikoragwo ingĩ njega na njũru harĩ niĩ na ingĩ cia gũthũkĩrĩria ta rĩu drama ĩngĩ mama ũcio ingĩmwĩra rĩ niĩ nĩ ndambĩrĩirie wĩra wa njohi kũrũa na njohi kabete na njohi ũyũ yagĩrĩtie kũhũrwo na watho ikageria atumia gũtũra maumagĩra kũhũra ũririkane atumia mehotoraga gũthiĩ gũita njohi cia athuri ao maregeire irabu-inĩ andũ anake magakuaga magathikwo niĩ nĩ ndeciririe atĩrĩrĩ ingĩanjĩrĩirie ũhoro ũcio wa njohi ĩyo rĩ na nĩ ndakonsultete mũno na nĩkĩo wonire ndambĩrĩria mbarĩ ĩyo Kenya president ya support-ire nĩ ndakonsultete mũno ngamenya na niĩ ona ningĩrwo mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ drama thutha wa drama nĩ atĩ ũngĩkũhuanĩka ndanjĩrĩria mbarĩ ĩyo ya njohi we ũria atĩrĩrĩ ũhoro ũcio rĩ ndacokire ngĩsapotwo nĩ mũnene wa bũrũri na akĩra andũ othe mathiĩ makarũe na njohi ngĩkorwo ndĩarĩ njega rĩ na anake nĩ macokire magĩtiga kinya amwe njohi rĩ gĩtuĩka nĩ drama njũru nĩkĩ no tondũ ndikoretwo na hinya wa watho rĩ nĩkĩo niĩ ndĩrendaga gũtuĩka ngavana nyambe ngwĩre tondũ nĩ njũĩ wĩ ngavana wĩna hinya wa gũhũthĩra watho ũnine mathĩna marĩa mangĩkorwo mekuo na nĩkĩo niĩ ndĩraugire kĩndũ kĩmwe ithuĩ twaingĩra kĩndũ kĩa mbere mawatho mothe ma Kiambu marĩa mathũkĩtio nĩ thirikari ya Kabogo marĩa matarĩ mega mothe
mawatho macio mothe tukamba ko ma suspend nigetha tuma review umwe kwa umwe nigetha tuthoreke mawatho maria Fred mwananchi tariu ungithie Kiambu urore miaka uri yarugamire niki andu makirirwo mawatho matari mega ma guchanjwo mbeca mari maiguru muno haya wathie ma license ni andu makirirwo mbeca nyingi muno na mawatho macio mothe tariu ndirenda gukwira atiriri ithue tugite tukama review mothe nigetha watho ule wothe tugekira tugautora ku Wanjiku nigetha akorwo na public participation koguo handi ni agikorwo yo ni drama ri iyo mundu kaveo drama koguo iyo ni tugu expect ungiingira no guthii drama ira ni riu ndikoragwo nayo mundu akiona ri ni ati ni ndiriaga gwika kurumira watho uria wagirire na gucenjia maundu na njira tari ureke ngwire hari kindu kirarehirwo kuria gwitu Kabete nyamu ino ya zoning urenda unjire tari andu Kabete meritwo mundu ati matura ta Gathiga kinya kuria Kabete yothe kuguothe ati riu kundu ungi akanyumba ya ngorofa urenda unjire na mundu ena gakuota ati atigwo agricultural land ati agirirwo kurima na ndi kuotari aririmaga ki no angiaka kanyumba kau ka ngorofa ri kinya we mwenyewe agikomborithia na ateithike koguo riu mawatho mamwe mekiritwo ni thirikari na account ni meagiriire gucenjio na ningi reke ngwire ugaruruku hindi ciothe ri no mwako kareka drama tondu kuri aria maraenjoyaga mwena uri ungi atiriri ndagitari turirio atiriri he mundu uririe wira wa deputy governor wira wa kure na wira wa muthuriti gakuyo uri koragwo uriku mundu eragwo atetere guoko kuria komeire kugu gwenda we wambe turethere wira wa kure thengi wa irimu ni undu wa ciuria icio woria na ndona ni turumagirira muno urengira kuga ni atiriri ungirora uria timu ya United for Kiambu yambiriirie na yanyitanire ri tito uria turaigua ati governor wa Kuna ni arathurire munyinyi wake wona tofauti kwi magavana maretereire ukaigua riu governor wa Machakos ni oya munyinyi wake ithui twathurirwo twi timu itagwo United for Kiambu na ti mundu umwe wathurirwo ni timu iyo ri o mundu arugamite governor ni ndarugamite governor mweshimwe ni arugamite governor no tugikara thi tukiuga atiriri ni undu wa welfare ya Kiambu ri reke tuikare thi tuiguithanie ithui tunyihe Kiambu inenehe uguo ni kuonania atiri tukirora o mundu Ngai he kindu amuhete kiria amuhete makiria ya mundu uri ungi hema wewe mweru kungira ni na nie ndi muraha gugukira riu ri ithui tukiuga atiri ithui thiini wa Kiambu ri tutigũikara ta ũrĩa rĩu ũngĩrora deputy governor wa Kiambu ũrĩa ũngĩũria wĩra ũrĩa arutĩte kana ma deputy governor maingĩ ndũngĩona wĩra ona ũmwe marutĩte tondũ constitution rĩ mũndũ ũrĩa ĩhete hinya wa wĩra ũcio rĩ nĩ governor deputy rĩ nĩ ũndũ wa ũguo arathurwo kuma harĩa arathurwo rĩ ndarĩ na wĩra ahetwo no ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ niĩ wĩra ũrĩa njũĩ na wĩra ũrĩa ndutĩte na wĩra ũrĩa ndutĩte nginya international rĩ nĩ wa management no agucora strategy no akurora maundu mau uria plan ikurumirirwo ni mbeca no ti mbeca wa mbeu ige ucoke urehe plan riu ri tukirana na muheshimiwa governor ati tukuruta wira hamwe weri ni mwega muno na ni egu continue gutufaitira ogone resources cia national guthondeka thiini wa mipango tugathondeka hamwe thiini wa county ni na ni ri ni ndirecoraga strategy ni ndikaga implementation ni hana ta manager wake koguo ri ni very clear thini wa memorandum ira twandikaniire ati o mundu aroka akarehe talent yake nigetha maundu maria matekite Kiambu miaka 5 tumeke na miaka 3 ni undu ni twarehe ni twa harness energy no tutikuhuthira energy ona kugucania koguo ri no nyende kwira Wairimu atiriri meciria maitũ tondũ ithuĩ o mũndũ nĩ angĩratwĩkire governor rĩ twĩ governor rĩ nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ faster na tũhote gũthiĩ gũcaria mbeca tondũ twĩciragia atĩ mbeca no iria ciumaga national government kana iria Wanjiku akaheo igoti inene kwĩna mbeca ingĩ i national government tũngĩthiĩ gũcaria kwĩna mbeca ingĩ ina kũu nja tũngĩthiĩ gũcaria kwĩna investment tũngĩthiĩ gũcaria mũndũ mwagathiaga investment gũcaria na kũrĩa kũngĩ na gũkũ no kũrarutwo wĩra rĩu ũcio nĩ mawĩra tũngĩhota kũruta koguo niĩ no njende kwĩra Wairimu atĩ ithuĩ twĩ very clear
uria tukuhota kunyitana tuko tuyena chimwe maundu mamwe matahoteke ngiye kuongerera ri wa mbere ri tondu nie ndarugamite gavana Nairobi kuo idea ya kurugama gavana ndirabeire na Kiambu ona Nyoro no arugamite gavana riu last time riu kugo tirita ria mbere turarugama kugo riu ithuo wa mbere ri nie concept yako ya gavana ni atiriri ni giti gia kurutirwo wira he wira wa kurutwo titaitu ina fataha ni wira uria ukurutwo riu kugo nie hindi ria yothe da approach le Nyoro tugicira muno Gakuyo tugicira muno Mugwe tugicira muno Akurini tugicira muno na kunyitana gutiari oraithi no uhoro twaritie muno tugeka atia nigetha tunyitane ni twi very clear hakiri-ini citu atiriri ni wira turaka kuruta unlike uria mundu areciria atiriri ati turoya iti nigetha tukorwo na mataitu ithuĩ turoya iti turute wira no wira uyu tukugayana ati weri uraruta wira uyu weri uraruta wira uyu weri uraruta wira uyu tondu ngitara ri wira uria wi Kiambu ni wira munene muno angikorwo ni tukurutira andu wira muone ugaruruku tondu ithuĩ tutinathurwo ungiona uria aria turarutire uria mararutirwo na uru muingi ungirora MCA 60 MCA baracokire 3 peke yake ni undu tugaga atiriri tugika kambeni turaingata nyoka na matumbi mayo tondu andu a Kiambu ri tondu marenda ugaruruku ri ugaruruku ti twike uria gwikagwo andu marenda turehe maundu mangi na koguo tuguteithania na Nyoro na Gakuyo na Mugwe na Njoki turute mawira mangi maingi na ndi tukurehe andu angi bado andu angi mena hakiri nyingi muno makorwo me timu-ini itu thiini wa cabinet tucoke tukorwo kinya na council of advisors nigetha tuhote kuruta wira munene muno na tuhote kurehe akiri nyingi muno hari wira wa Kiambu undu uria wi wa bata muno ri ni ku appreciate atiriri ati ithuĩ turi andu honest reke njũrie kĩũria kĩa mabarabara tondu he mũthuri wa Kiambu rũkũrĩte kia barabara ri reke ngwĩre tondu tũkũguika kwĩna thĩna wa bara mũno kũrĩa ruro Kiambu nĩ koragwo na thĩna mũno mathĩna marĩa barabara ri ũngĩthiĩ Gĩthũngũri kũu nĩkuo gũtongoretie ucoke ũthiĩ kũndũ ta Njunju onakuo nĩ ta kũrĩo namba icio ningĩ ũthiĩ Rari kũndũ gũtarĩ barabara ya arabio na ĩmwe nĩ magũtire nĩ kana ũraigua cia kũingĩra thĩinĩ gũtirio na ĩmwe haya ucoke ũrore atiriri ona constituency ici ingĩ bado ri he kabara kangi ũguo kana gataraca mũbango wanyu nĩ ũrĩkũ mũbango witũ nĩ atiriri ũnyitanĩtie na gũtuĩka atĩ athikĩrĩria rĩu haha rĩ ta rĩu niĩ ndĩkoretwo mbunge maita merĩ nĩ understandĩte kinya arms ici ingĩ cia thirikari ikoragwo na mbeca cia bara nĩ kũrĩ kera nĩ kũrĩ kura na nĩ kũrĩ kenha ndĩrenda gũkwĩra nĩ tũkũma involve na tũrute wĩra nao muno nigetha wa mbere ri bara iria ciothe mangĩhota gũtũthondekera ri tũka maximize matũthondekere tondũ ta rĩu niĩ nĩ njũĩ atiriri yes my MPs ndio marũmagĩrĩra wĩra wa central government no MPs amwe ri kwaria matondu niĩ ngĩrĩ ũmwe wao na ndirarĩ mbunge ri kuri information ungia gukorwo nayo no ngindari nayo that is the truth tondu andu matikimenye tari mundu rathurirwo rita ria mbere riu kuri ona office icio ni akiwi mutingimenya maundu mothe ithuothe hamwe ni kuguo ri advantage imwe riu ithuĩ twĩ nayo ri thiini wa Kiambu ri ni ati ni ngoretwo thirikari ino ni njui niki tungiruta thirikari kona iria niki tungiruta thirikari kona iria ministry iria niki tungiruta ministry iria tungiruta tariu tondu tariu ona ndi mujumbe uguo ndirokire kabeteri mbeca iria hotete kurehe kabete citarĩ cia CDF nĩ nyingĩ no rĩu icio nĩ mbeca iria wĩra wa mũjumbe mũno MP nĩ wĩra wa lobbying nĩ wĩra wa gũthiĩ gũtetera tarĩu ũguo ũrauga gũthiĩ gwa kera ũgathiĩ ũgetheca no rĩu wĩ gavana nĩ ũhetwo budget budget ĩrĩa tu mheshimiwa please rĩu hau nĩho andũ mahĩtagĩria atĩ gwĩciria wĩra wa gavana no kũhũranaga na budget ĩno kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũria nĩ rĩrĩ thĩinĩ wa budget ya Kiambu rĩ nĩ gĩcigo kĩigana atĩa thĩinĩ wa igana kĩrĩa mũgũkorwo mũkĩhũthĩra gũkorwo mũgĩthondeka infrastructure wa mbere ũthikĩrĩria atiriri tariu kera nĩ arehirwo kera yagĩrĩire gũkorwo under the county tiga nĩ implementetwo haya rĩu koguo rĩ mbeca imwe ci mwena wa kera irĩ hũthagĩrwo nĩ county
nona nikakwira atiriri still kuri besha igitu ugikinyira ci central government nwanyita ci thini wa kura na ci thini wa Kenha ungimwa approach mathondeke guthondekere barabara tigo guo yothia ukaigwa president ni auga atiriri bareno ni guthondekwo koguo ithuĩ na ithuĩ rĩu ũratwo na ithuĩ twĩna relationship na njega mũno na thirikari ya Uhuru koguo ithuĩ nĩkĩo tũrenda kinya Uhuru athurwo wa mbere nĩgetha rĩrĩ andũ a Kiambu mateithĩke tondũ president we mwenyewe onake rĩ ta rĩu barabara iria irathondekwo ta ici nĩ AFD he barabara 12 ciagĩrĩire gũkorwo igĩthondekwo kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe niĩ twaingĩra gũtindĩka na hinya mũno ndirĩ nĩ ciathondekwo koguo rĩ hena rĩrĩ hena kumenya kiria gĩ thirikari-inĩ ya central government ũngĩgĩra ũrehe na kĩndũ kĩmwe priority itũ nĩ barabara tondũ tũramenya nĩkĩo gĩthĩna wa mbere ũrĩa mũnene mũno na nĩ tũkonganĩrĩria na mbeca iria nini cigũkorwo kũrĩa na bado ithuĩ nĩ tũrĩgayaga mbeca cigathiĩ kũrĩa macinani andũ makeyakĩra tũbara twao ndĩra kũmũthairĩra ũhoro wa mathaa tondũ ndĩrona mathaa manyu na inyuĩ nĩ mamũteng'eririe ndagĩtarĩ ndagĩka ĩmwe tu ũhoro wa barabara ũhoro wĩgiĩ bara ũcoke ũrore kamera ĩno ũhoe andũ a Kiambu ũhoro wa barabara rĩ ngwĩciria mheshimiwa nĩ atarĩria wega nĩwĩ mahĩtia marĩa makoragwo meho nĩ atĩ tũtihotaga kũ differentiate barabara yathũka andũ moigagwo barabara ĩthondekwo ũndũ wa mbere nĩ atĩ ithuĩ Kiambu nĩ tũgũkorwo na mũnyaka tondũ Thika Road nĩ wamenya nĩ gũcoka rĩu expand wĩthiĩ nginya Nyeri na nayo kuma Waiyakiwe gũthiĩ Rĩmuru na nĩ kũopenwo koguo tũgũkorwo twĩ gatagatĩ ka two major roads rĩu as we talk kwĩna barabara ta 5 irutĩirwo tenda na mheshimiwa nĩ akoretwo atongoretie ũhoro ũcio ithuĩ nĩ tũgũcoka to take inventory tũrore bara iria igũkorwo i priority number 2 icio ciehera nigetha tugithii gucaria mbeca turathiĩ tucarĩtie mbeca nĩ ũndũ wa barabara ĩno neno ithuĩ in the meantime rĩ budget itũ rĩ ona ũngĩrora budget ya Kenya tondũ no twende mũno thĩinĩ wa allocation ya resources itũ ikorwo reflect ũrĩa bũrũri ũhana allocation ya infrastructure nĩ very high ona ithuĩ nĩ tũkũhe priority allocation ya tubarabara no muno we tutingĩhota kuga rĩu ũguo to be honest with you ĩtondũ tũtiĩ mathĩna marĩa mangĩ meho turerwo kwĩ thibitarĩ njake na ti njake koguo wega rĩ nĩ twamba twakinya kuo rĩ tũrore no nĩ among the priorities number 1 nĩ barabara tondũ nĩ tũĩ ũrĩmi ndũrĩ hĩndĩ ũrĩagĩra gũtarĩ na barabara koguo rĩ nĩ ndĩrenda kuga atĩ much more important nĩ ũrĩa barabara icio igũthondekwo na igũthondekwo nũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũcokeirie andũ a Kiambu ngatho mũno nĩ ũndũ wa harĩa matũkinyĩtie nĩ ũndũ nĩ wa nomination na kuma nomination tũtigĩtie thikũ 52 nĩ tũĩ tũraria ta tũthurĩtwo na tũtithurĩtwo tũgathurwo mweri 8 mweri 8 na nĩ tũrera andũ aitũ atĩ mararutire Kiambu kuma ICU maramĩtwara wodi tondũ nĩma Kiambu nĩ gũkwĩra akuaga maramĩtwara wodi no andũ aitũ a Kiambu mũrwaru nĩ imaga wodi agacoka ICU agathiĩ bocarĩ no rĩu ithuĩ tũrenda mweri 8 mũkaruta Kiambu wodi mũmĩtware mũciĩ ĩkarute wĩra na tũririkane mũno kura cia president nĩ aroka na nĩ mheshimiwa ingĩ atiga arie tondũ nĩ aroka Kiambu Sunday niĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ a Kiambu matige na inegene oni maiguĩte ũrĩa kĩrĩro kĩa Wanjiku itũ wa Kiambu marore turore mweri 8 na mweri 9 tugeka atia na tucoke tunyite president mĩaka ĩno 5 legacy yake thĩinĩ wa Kiambu akorwo anyitĩtwo mbaru nĩ andũ marahota kũrutithania wĩra nake nigetha ritaya akaroraga Kiambu itũ na central itũ agakena no kuo mũciĩ gwake ingĩongera kaũndũ kamwe tukabara ta rĩu kuma Gĩtarũ kinya Rwaka gĩretenderwo nĩ ratuĩka bypass bypass ĩrĩa ya bara 6 koguo rĩ bara ya kuma Wangigĩ gũthiĩ kinya Rwaka na Ngeca gũthiĩ Nyathũna na Ngeca na Lironi ĩrĩa ĩngĩ ya kũgera mwena wa Gĩkũni nayo nĩ gũgerete Nyathũna nĩ irathondekwo haya ũngĩtara barabara iria irathondekwo iria ciagĩrĩire ndĩrakwĩra tũkũrũmĩrĩra ithondekwo thutha wa mĩaka 2 Kiambu igũkorwo ĩ tofauti mũno mwena wa barabara believe me na ndĩrenda andũ metĩkie atĩrĩrĩ
wira wa barabara riu ni wakinya moko-ini bandu aria maui na aria mekuhota kurombe gwi thirikari ya Uhuru ikorwo ni gutuhe barabara uria thue tutigaritie tu ni undu uria wi mbere itu wa githurano kia mweri 8 na wa mbere twambe tucokie ngatho uguo igwa Mr. Nyoro akiuga ati andu a Kiambu matuheire kura nyingi muno kinya ithuĩ tukimaka muno na ndirenda kumwera wĩtĩkio ucio menaguo na ithuĩ kwihoka kuu mehokete na ithuĩ ati nitukarehe ugaruruku mamenye tugeka exactly oguo mehokete tondu nitukahota kurehe mawatho meru maria wewe mwananchi tugakuria ati watho uyu uri urenda uthondekwo atia marihi maya ari urenda tumarihage atia nitukariria andu ta kuria thika aria maikara nyumba cia kanju aria maikaraga Ruiru nyumba cia kanju angi me Kiambu nitukamariria matwire ni marihi mariku mangihota kuriha nigetha mawithdraw makesi gotini aria angi matarihaga maraicensi makoragwo magotini na thirikari ya county nitukamariria tuikare thi nao tuiguithanie marihi uria mangiriha maria mekuhota nigetha matukorwo gutire mundu no muracira na kanju na county na niwe mundu uri othurite county iyo na ninge Mĩako for example Mĩako rinyi wa Kiambu ni yarugamire ni undu wa mawatho moru nitukaraniria na andu na thaa ici no turathi tukiaranagiria na andu menye uguo niturari na arimu taira arimu a Kiambu nigetha tumenye uria woni wao nigetha twikire manifesto-ini haya nitugwita andu a Mĩako nigetha rona ori twaranirie nao matwire atiri thondekai watho na njira ino nigetha Mĩako ithie na mbere tige kurugama ningi nindakwira haha hari andu marakarite muno ni undu wa zone nyirire kiro Kiambu andu angi makareherwo watho na matiuritio gutiri na public participation tukwenda twire andu a Kiambu ithuĩ mwatuthura maundu maria mothe turikaga ni turimuragia kuringana na katiba uria yugite public participation na ni tukamurehera mbeca cia nyukire na mashinani nigetha to make sure ogone anake ni tuongerera mwena wa mirutire wa wira employment haya ni tugacoka ningi tu register kinya athuri makambuni na anake mawira maria mothe mararutwo mashinani marirutagwo ni andu a matura macio nigetha mbeca igatigara kundu kuriku na twanjiria bandi ya rumerege ngwira rumere mahinyirikire rita riri tukumanjiria bandi ya oro nao nigetha mundu enda ngiri 100 ri tuka make sure ona kena cio ino ni bandi thiini wa county ni thani bandi thiini wa county roginya rumuthondeke watho uria ugukorwo nyitiriire bandi ye hatiri na thina ni tuguthondeka na kindu kingi turenda ku encourage muno ni turenda ku make sure gutiri mucio tarikoragwo na ng'ombe nigetha mucio akorwo na ng'ombe tujite group yake ya thuri tumaregister kambuni ya guthondeka irio icio cia ng'ombe tujite group mwena ya anake tumagurira marori ma gutwaraga iria riu kuria ndiri yandu aria batarenda kurithia ng'ombe aria batarenda kurithia nguruwe aya riu nige tari tuko bacon factory ya plants ni turenda kume revive immediately teyo nigetha kinya urimi wa nguruwe uke tucoke tuteithia andu na guthondeka irio nigetha gutigakoragwo atiriri ati kwina thina wa kiria nguruwe ici riheo nigetha riu mawira macio uria mekurive meguka uguo ri andu aingi mekuona tuwira twa kuruta na mbeca cio mahota kuona gwithondekera mbeca wenyewe ongoro ni ta mai ni tugu make sure ni kwagia na demu cithondekwo iria ciothe ingihoteka nigetha kundu kumwe gutakorwo na mai ma kurima kinya mai ma kunyua to make sure mai thiini wa Kiambu gutire hindi horo ucio karirio ringi matura maingi muno thata icio ngithi ta Juja uthie ta Ruiru matura maingi muno mai ma kunyua ni thina uthie Ndeia mai ma kunyua ma muberethi ni thina munene muno koguo gwenda ukwira nderwo mathaa maitu na mathi ni ngatho muno ni undu no andu a Kiambu mamenyage ni tumarutire ngobia ithuĩ tugutura tumutumikire na ni mugakena muno ni ithuĩ muririkane uguo ni ngatho muno ndagitari ndu wa ndiroka mucokerie ngatho muno na ndimwire onani oria njiraga andu othe ndimwenderea uhotani hindi no he kaundu kamwe very pertinent ndaririkana na Nyoro ni ariganirwo uhoro wa president no uhoro wa president guka Sunday andu mamenye ithuĩ ni hindi itu tuonanie Jubilee emerete Kiambu riu kuguo muthenya ucio kuma rucine kanitha Kiambu akagera ariria andu haria Kirigiti aya aume hau Kirigiti athie Ruiru andu a Ruiru makaumira na njira nene muno andu a Juja maumire hau bara-ini na njira nene muno na Thika stadium turenda yothe ikaihura kona ciothe na red nigetha andu mamenye Jubilee
emerete thiini wa Kiambu na tucoke twire andu tondu Raila ne aroka juma muthi ruciu andu matikamwaririe wereke ahoe kura na mundu taka murume mundu taka mutuire mata tondu andu acio riu marenda guka ringi na maundu mao mahota guka kija maikanirie mahiga nigetha mauge ati tutiramenda andu ni mareke moke na mathie mugeni ni ruwe ithu ni turamenya Kiambu gutire kura ciao na njoke ngwire undu ungi hari kaundu karenda andu aturacindana nao hari kaundu ndionire makianjiriria ati gakuga atiriri ati no ufaurire angikorwo ni urahuthirite mithaiga marehete kiundu kiu gindi ya githurano kia Nyoro makigeria kumuhaka ndoro no mamenye rita riri kaundu kau gatinge fauru andu ni moi ithuĩ tũrĩetĩkia Ngai na ithuĩ reke ngure tũna Mr. Nyoro ithuĩ twĩtĩkĩtie tũrahotire nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai na gutire mundu ungituigirira ati kwaja andu acio metikĩtie ati wa Paulu nĩ ũndũ wa hinya wa mĩthaiga acio nĩo metikĩtie ũhoro ũcio wa mĩthaiga ithuĩ tũ mwena wa Ngai twahotana tukauga Ngai nĩ atuteithia na nĩwe tũhoyaga ũririkane kĩndũ kĩmwe Nyoro aigĩrĩirwo ũhoro wa gĩthemba kĩu wa ngoma aruminati hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha acindwo rita rĩrĩ acio marageria kũrehe tũmaũndũ twa gĩthemba kĩu rĩ mamenye ithuĩ tũrĩ tũraigatirĩrĩ mbũrũ mundu ucio oke tuoe kĩrĩkanĩro na oe kĩrĩkanĩro twĩhĩte na thakame ya Jesu tuone nũ kũgũa nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa nyũgũka na ona mwĩroreri wa Kameme ngũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera ndamenya nĩ twathiĩ mũno kwĩ ndagĩka 10 gũkĩra ũrĩa tũkwagĩrĩire no tũkiuge atĩrĩrĩ gũtirĩ ũhoro nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ niĩ njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe andũ mathiĩ gwĩka campaign rĩ tũkorwo tũkĩhunjia thayũ tondu gũtarĩ na thayũ o ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri araugire ira gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo rĩ nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano mũthenya wa kwĩbarita na ndĩrona DJ gũkũ koguo rĩ twabe tũmũhe kanya nĩgetha rĩrĩ onake tũigue nĩ atĩa tũbangĩire